Utalinga nje kumbe. Niko hapa hivi. Gate wala ngeke. Demwentega muntu no. Roshitingero wa Montede. Okwente da antatia. Desi language gela wale yo. Adwathi ko sema siani omoka na shangi. Wamekuja na shangi. No, hai. Ngedira ngija fashion. Yeah. Otherwise. Niko salama kabisa. Yeah, okay. Labda wewe. Aha. Ni tamaka mwene wako wehodi dino hakirisi wera. Niko kwenda kuthomura. Ni hakirisi. Une ko kwe vice versa. Ateri hakirisi sikiria. No ka hakirisi wera-ini. Indi tugwetera. Ka hakirisi wera-ini kolesi na korea. Kwere kidogo. Nito ikaria haria. Haria massage. Ito ikaria haria thirika wake. Fadhali hakiri ko sigoko. By the way, adune ni majeti kiria. Uratumira mundu mira kwa iyo ni problem ya January. Uona tha icio kira mundu mathina. We uragie kana no weterere maundu mau no meterere. Actually tha icio tukahe mundu mirigo. Atwarie January. Alafu mundu wa busira nyanya manira aizi. Rake kaya twari na December. Kiro kwanyu. Ndori ithu tigura hana kiro. Kiki yao. La kiro. Toro kiro akiji yake. Amotige. Ngetera kiro idana sima. Kiro la watu ya. Okorigana. Adamuranga mugeri oyo asoke kwao. Otherwise Tira kauru. Bura nirasemete ira kidogo. Bete kuhorera Iracokerora. Ati andu magana ruhuho ruratumire. Nduite kure gwatagia ruhuho. Gwatagia ruhuho. We urona tariki. Ni hinda rio ritirakinya. Okay. Tiriguka. Niguka. Eni. Tondu tingera ningikie muno ni undu wa irio iria ciimigwo. Ira ciekire ati. Koguo ni tugukihaya ndigakinenehe no ningi ndikore. Tugwe balance uguo mwathani ni uri aramenya mabataro. Tamaka ni atuwe atigana ithuĩ twinogagia. Ona kirokanio kiuga twitangaga niki. Tanjira. Na murega kumoriria kaingi. Kumoriria kaingi. Tondu ni turikanire nake tondu niguo enda. Niguo endaga. Endaga. Taru kirikaniro kiumuthi kuma kiria na reading njega. No thikũ ici ndirutite. Andu ni marahĩngĩca andu na Bible verse. Koguo wona iraigwo ukarora hau rugongo iraugaga atia na hau kianda yugaga tondu tuthomaga uria tukwenda na tugataura. Bata ni withomere muno ndugathoma. Ni withomagire. Thi thomage. Waigua ni kamuraini ka Ezra ri. Kado ni kuri. Ni kuri Ezra. Waigua ni kuri ari. One day nigahujia. Ruti woguo ugaga. Serious? Yes. One day. Nona kama na calling yo. Kiuge kiwori yake yuru. Asa ni kuri kani uri calling. Oi, tanto kiateto. No runawe ri uhana mundu tidakiuga when I grow up. I have not grown up. I have just started life. Ai. Niende kile mwana wa mami witu. Amurana na hagako. Niende mwana wewe ukorete. Me have not grown up. My life has just begun. Ura confirm ureza kari akugite. Atia. Tena ne hana kagura ri jiroba. Atakire rana neha. Ko. Aya, meturite ni hende aja. We are still very young until 18 till I die. Koguo. It's not a joke. Ni bado. Bado. Ni sawa. Tige na thina. Yes. Anyway, tucokie ngatho. Ona ni kuona mkanya kangi. Tunogira wa mwega wa mwiri. Tha cia mwathani. Wa. Ajira. Umenya umejaribu ile kitu. Kitu gani? Mungu akakuamsha. Prep ya death. Ketera mwathani ndio. Tucokie ngatho. Niguo. Thai thathia Ngai thai. Thai thathia Ngai thai. Thai thathia Ngai thai. Nĩ twagũtĩa we wĩ igũrũ mũno ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo. Thengio nĩ tondũ wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengio nĩ tondũ wa gũtuonera kanya kangĩ baba na ũgatũiga muoyo nĩ twacokia ngatho.
ona nĩ tondũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ na mawĩko marĩa ũtwĩkĩire nĩ tũiga nĩ wagĩrĩire Mwathani gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe twambarĩra rĩtwa rĩaku Mwathani nĩ tondũ wa mawĩko maku no twage maũndũ maingĩ ma kuuga kana ma gwĩka no ĩtĩkĩra kwamũkĩra ngatho citũ Mwathani kuma ngoro-inĩ citũ nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega twanengera na mũrũrĩ moko-inĩ maku na nĩgetha nakĩo mũrathime mũtindie thayũ na wĩra waku moko make ũtuĩke wa kũgacĩra na warĩa Mwathani mena mathĩna matiganĩte we nowe ũngĩhota kũmaninĩra mothe nĩ tondũ we ndũhana mũndũ wa thĩ ĩtĩkĩra ũtũrana ritho rĩa tha ithuothe na nĩgetha ũtũhingĩrie romwe kũringana bata wake na kauguo rĩtwa rĩaku no rĩa gũtĩo mũno thĩinĩ wa Kristo twathuke thaĩ yes Roshini rwega muroreri wa Kameme TV tugikorwo tugitirithania nawe guku thiini wa Kameme TV ni tabarira ya rikira tha nginya rira ciri handa tha 4 cia rucini mwihoko witu ati we ni uraithie thayo na we wagitinda wega ikomo kwa gutikire kuragituka no atukithia hwaini waku wega tugoka ngetha tutirithanie nawe makajita nonsizi mwari wa ngethe ngatha ya kuma kuria county ya Kiambu na ngakinengererio gitanga kia Murang'a tondu thabari ya mundu mwe tugire athiagirwo gutuka na mundu umwe ndehagĩrĩrwo atirĩrĩ Jesu mũtheru mundu umwe ya mundu umwe thiagĩrwo gutuka na mundu umwe ndehagĩrĩrwo njĩra ndehagĩrĩrwo njĩra ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ no nginya tũkorwo tũgĩgĩtirithania nĩgetha na ndakwĩrĩ ndũ nĩ gwĩka atĩa kũrĩmithanio mũrĩmi mwenderia iyũria ikũngĩ maina kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ merĩ Mwathani ndomwangi nake maina nĩ hawa kumoro kuria kaunti ya Itanga kuria kwa Nding'ori ici kuria kaunti ya Murang'a guko nĩ imatha gũcaria tondũ akwĩrire kũhinga kwa arũme nĩ gũthama wairĩtu nĩ ũiguaga ta rĩu no nĩ ũigua nĩ athiĩ kuria Metumi aigua nĩ Metumi ndigi magoro nyume Kiambu surely ora tũrakwaona ngambataire maini aigua atĩ wĩ mũhoko kuria nĩ ũthiĩ nyume hakuhĩ na Limuru njoke thiĩ macani-inĩ ma Murang'a hakuhĩ na heho njoke thiĩ tũkũrute heho-inĩ roigua Murang'a ti kwa mũno mũtabanga Murang'a ti kwa mũno mũtabanga nĩ gũkora kũmũrĩ gwa kahũa kũmwe nĩ kwa macani nĩ ndĩramenya nĩ tondũ tũrarĩtie tia gũka ũkanĩra mĩtambo-inĩ ĩgũcera kũ Murang'a wathire igũcera ni kumenya Kenya bendi aya tore ni kutoka Facebook Kameme TV Kenya kule kwa X Kameme TV Kenya na thĩinĩ wa Facebook yakwa nĩ maina kĩhumo kone Agnes Nonsizi na kule kwa Kameme TV na waona sana na nĩ njũĩ o tũgĩthia na mbere tũkũnengeria cekeri no rĩu rĩ kuu nĩ marahũkĩte mwena ũcio nĩ marahũkĩte na makĩarahũkaga rĩ gũratũkire maguta maya marahũkĩte nĩ ma mahiũ nĩ mahiũ hold on ti mega na andũ ma ndiboero ma mũuga atĩ anga ma bilioni anga cigana ng'ombe maguta mahiũ nĩ mega na magũthondeka irio ona cio nĩ ciendaga rĩrĩ irio cia mahiũ nĩ ciendaga gatukanĩrio na cikarĩa ka vitamin na kĩrĩa no ng'ombe rĩtĩtĩ tota mũndũ na digestion system kidogo mũndũ ndacoka gĩkambĩ we don't reke ngwĩre maũndũ marĩa tũkwĩiguĩra nĩguo kũrĩ nĩguo kũratuĩka hala matuĩka maguta macio mothe marahũthĩrire mbia icio ciothe na maraima Kenyans igoti kĩrĩa tũngĩka namo kĩega no akorwo no tũgĩtukania tũthondeke irio cia mahiũ tũtikireherwo arĩa mena ng'ombe Murang'a mwakeagwo ng'ombe Ngai nĩ itũire mwĩthĩ wa mũciĩ ndwaheagwo ng'ombe na kamaheo gacaũ nĩ gacaũ no Murang'a maũndũ marĩa gũtuonetie gacaũ no ngwĩcia gathiũrũka by the way kũhe kaũntĩ tuonetie maũndũ nĩ Murang'a na Nyandarua nĩ Nyandarua mega nĩ hamena swimming pool na swimming pool na kwanza ĩrathondekio ĩraringana na kĩmera kĩa heho no bara icigo itarĩ ndinegua nĩ guothe gũtarĩ nĩ kũrũgama no Murang'a gũtikĩrĩ maũndũ maingĩ Murang'a rĩ mwambe Murang'a tũma rĩu nĩ kuu nĩ mamotivĩtwo kũgĩa ciana nĩ tũrarĩha by the way ta rĩu ũngĩũka Murang'a maũndũ me mega nĩ ũkũrĩhwo kairũka na mbia ngiri ciaku cigana ona niĩ mũndũ ahara nĩ oke Murang'a bata nĩ wĩke atĩ nĩ ũkorwo very active bata nĩ ũkorwo active ũrutithie iheo wĩra nĩguo
Wabundi kare ko tumanengerie shekeri tumanengererie thendi ciringi nĩ 3,300 magana matatũ kana rimwe kana bonus ya ciringi 10,000 mbeca irahitana nawe ũguo no ũhĩtie matatũ ũrĩa igana ũhĩtie igana ũrĩa bonus ya 10,000 na wagĩrĩirwo gwĩka atĩa harĩ thĩinĩ wa paybill nĩ 137171 account ũkwandĩka ndemwa K peke yake na ucoke wikire ciringi ciaku 99 utume nawe wihotane ciringi 100 ngiri 300 kana bonus ya ciringi 10,000 o mundu wothe no ehotanire as long as wina 18 years guthie na iguru haria hothe uri gutire mundu we limited so na mapema ndio best urio kwatiriria tene nugo uko kiongera mieke yako uguo tuguthie na mbere ri no tukuhe muhotani tugo mwanjio muru to waitimu no itimu no igabatane mundu akone mundu mugima ukuhota kuhandwo mbia mbeca ngirengerwo igwe wethukangia utukanire akorwo menya ngirengerwo 3,300 ni ugwithukangia higerio ne neighbor igerio na ngere neighbor kana mutumia kwa muthuri no kana obyo cihuruki handu wira ru mundu atenie njurano na mbia to ni guthukia katare utweciragia horo cio cie mondo nige ko itija guthukia boya wi chafu kidogo maraga ate mwena ucio mundu gwe tu tao sawa thaba ngwendete ta Timotheo toru atwiro horo igi Timotheo wa keri mwena igire Timotheo wa keri ati horo igi mathaithana maitu na mahoya maitu tugicokagiria mwathani ngatho for kings and all those people in authority that we may live in peaceful. Amen. Yes. Na tuhoyagire nginya athamaki aitu. Niguo ni wega. Mundu uyu twacira huru market ya mitambo-ini. Araiga twi hamwe sana na ngugeithie. Ni ngageithika. Tiche Dan wa Naivasha mitambo-ini kuma kuria mwena wa Naivasha. Ni ngageithike muno Naivasha massive. Kama ukanyi nake wa soko huru aranjira good morning. Good morning. Eric Batika. Good morning Professor and Dr. Non-Season. Good morning. Naivasha twara hoka thayo arahura my mom mere wa boy Kenton ocio twota mami tago mere mobi okay ni mobi gwe ni wa boy ma mere mobi na ekoria Kenton sister Shake Monica Purity Tabe Grace na my honorable brother Simon me koria itora ria Fry over kabisa kuria mwena wa Facebook Susan kuria raiga arahurwo family ya kuria wa Komu mero iro damu giciri wa Kamura egate iguru kibisho ikaiga I well represented Sakata Msoda kiri kuria Bahrain na niguonete Jabai kuria mwena wa Qatar retwa Alex Christopher Mwagiriga hi doctor and Santa new name for prof tell Mr to give you a massage vamos see okay no sure Christopher Mwagiriga I'll do that but no rutitha ici tondu kiri ona Philip kama wazi makege one can stage ya duthini Mr wa wakwa rero aya Chazel maina kaigatiri wow ndukimwira acokia ndumwira atherie ringi from Gurufani town magika ni mu ekore thika makongeni na mundu gwitwo Sara Jathi Umoja 3 hospital pamoja sana Charity Jerry Maua na mundu gwitwo yes Alex Gogi ekoria Qatar na mundu gwitwo Jenkins Mwagi wakwa Beni ekwo muno makiria noni akenya makiuga ate makiurio bururi ucio wetagwo Qatar ni uriko ucio wetagwo Qatar ni uriko kule andu mathia kumatha mawira ni kio gatuma mori uguo ni pronunciation Qatar Qatar arathira boyi to arathira kure Qatar irigwo tumia muga kuria gicagi niguo arathira moremo na no ithuĩ tuoĩ mũrĩmo tũgĩkũra nĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa rũĩ rĩu ndaiguire anga mũrĩmo ũrĩa by the way nĩ rũĩ yes kwanyu kwa na karũĩ ithuĩ twarĩ gatagatĩ wa kwanja tũganĩtio kuo mũrĩmo wa Kĩhara kana mũrĩmo wa Ndenderũ twarĩ hau gatagatĩ airĩtu a mũrĩmo ũcoke ũnjĩre thiĩ hiking niĩ by the ũnjĩrete thiĩ hiking nĩ kũhĩtĩria no maũndũ mangĩ no ya kwĩririkania maũndũ mangĩ no ya kwĩririkania ani ndanambata na kĩondo kĩna betiri Oge gusanja. Tanjira. Horo betri no ambiririe tene ona. Be. Horo betri nige mutahotana na Jackson. Jackson ya take horo cio kinya hau. Ai kono wathi guchanjithia betri ukuite na kiondo. Asokoga nginya wikire gatamba handu waitikirwo ni mai na hiko wega. Ndio kali tukameka to wika kana tuwe. Na gani kioro ga ndi grown up toto wale. Ni kinya hau. Narikana hindi wagu cia mũrĩmo tũrĩ anini he karwĩmbo twainaga airĩtu a mũrĩmo ũrĩa agauga mũthiũke tũgatue njahĩ
aca mwene arĩ kuo mũkuga ndarĩ kuo arĩ ha icio tũiraga hĩndĩ twarĩ kũrĩa lower primary. By the way ndĩna ĩtagwo singing game we kũina rĩ na ndarĩ gatungu rĩu kwaca tũratheriera mundu gwitwa Zack Ngugi guko kijana mwalimu no murani December yakinya ri December baririkana maundu maingi na December tuciraga muhuko muno ne twambe twihe gikeno kaba gwikenera Dr. Hook ni akugeithia ndamugeithia Savia kigathi uya arogeithika Slovenia muno makeria thank you tuthura ndirira coke tukimurike gatheti Oh yes, gatho cia mwanya na thengio muno makiria ngunyitio geni oro ringi ni tabarira yari kiratha ni thiini wa ikireka ria njuke muhugairwa ha tukoragwo tukimurika maria methiete na mbere na gwikirira uritu thiini wa gatheti-ini citu na nigetha utana kiumagara kana ukiumagara ukorwo ina menyo wa uria bururi rathie na mbere na gukigariura ni tondu kwiragwo mugi nake ni mutare na utoi amenyaga erwo na gutiri kindu kiuruta mundu utoi ati ndoi na ndoi ati ndakioi kava tukiuheganie ni amugwiraga gutiri gitaturia kiria kingi na mutu omwe nduri watura ngundu na agekimenyo mwe ndagituraga uguo ni ati ega ni eri ni ega gukira umwe na nikio twina kijana wa mwalimu rucini rwa umuthi nigetha thavari no tukorwo tugigitirithania nigetha haria itakiui ngimenyerero ho atuteithiririe gukorwo tukiandandukirwo ni maya mahithanitio maratathi-ini maya mothe karibu sana. Asante sana. Oho utari ndari ngoro onayo ri ndiragwo magego magego na indo ciene itire ndoka iro taboti tutiakiheo maguta makiria ma ng'ombe tondu nake yakuheo ndikiroragwo ri ati mari makuguithia thogora no maya riu atiriri mari makuguithia thogora ta G2G ona G2G yari yakuguithia ki thogora wa maguta ni makagwite mundu arenja githima na G2G bado yari rehe kuguithia kwa dola nigetha yeherie pressure dola-ini no nga yagithii undu gutiri haya ino nikikira undiri gorwe agwithurira agwithurira niwe no ni agwithurira ona he mundu ranjiria atiri gaka mbaru gaka twacukumire gaka kahuiru mbaru ni mukuinamia riu gatire ikarikira kana nikatukire guku nikatarukire Gahuru baro no ria gekite ri ngwiciria kena tumisumari twatigarite athie guikara tutiarungitwo wega twathie gatiarungitwo wega riu ri wathi guikarira ri ukaigua hapana akuga hapana ndigo githecangithia mbwero o uguo ukiriria we riu andu aingi ni marokiriria kahuiru baro thima ithui riu twakimera uguo ndui matwitaga kahemeheme kamehe by the way no wakirire 80 ni adiari kana kuma hedi muthuru ucio aririe ri riu mundu arore certificate yake kana ndahurire thimu irorwo ringi ona tono kona secondary ndathi ya gucerera sister yakwa
Ona yakwa nĩ ngũria ndigakorwo ndathiĩ gũcerera my brother. Nĩ sister yakwa arĩ mbere yakwa etagwo Wanjikũ ũkoragwo kũrĩa Thĩka. Arĩ mbere yakwa. No mĩrũ mwĩra ũkorwo athiĩ kũmũng'etia. Athiaga kũmũng'etia we ũgĩciria atĩrĩrĩ atĩ nĩ warĩ secondary. Ona kũrĩa Moi University rĩ twathiĩte kũgeithania. Tũtiathiĩte ti kũrĩa mbuku. Na nĩgetha tũkakĩrehaga mehemehe gũtirĩ na ũru. Ona ndĩroria Wanyoike wa kũng'ũkana nake nĩ akĩrire 8 agĩtwĩre. Ndũĩ andũ nĩ marakĩoneka arĩa me mwena ũyũ ũngĩ. Tũrarora mũndũ CV yake hana. Na nĩ akũgeithia anjĩra Wanyoike wa kũng'ũ na Nduta. Marĩ na kũrĩa Kakamega nĩ akũgeithia mũno. Kamau wa Texas kinyozi onake athiĩte secondary gũcera ngwĩciria kwarĩ mathako. Athiĩte games. Agĩthiĩ kwĩrorera andũ magĩteng'era. Na agĩkiuma kuo agĩkiuga nĩ ararĩ secondary. Nĩ akũgeithia harĩa 87. Ndageithĩka mũno. Na no aratura andũ. Na nĩ wageithio nĩ Gerard. Arĩ o harĩa ũguo Karoki. Harĩa All Energy. 24 hours. Nĩ harĩa gĩtarũ. Na ũrĩ mũcerera. Ndĩmũgetia hau. Yo nĩ njĩra ya mũciĩ. No mũndũ ũtagĩthiĩte secondary rĩ angorwo agerire hori-inĩ gũthomagwo. Ona thaa ici ũngĩenda gũthoma kĩrĩa ũrĩ o mũkũrũ rĩ nĩ ũgũthoma. By the way he mũrata wakwa wĩtagwo Kaigai mũhunjia wa kũrĩa Kĩng'ero. Arathomire na ararĩkia na rĩu university. Ona ũkĩrĩ mũthuri ũrĩa etagwo atĩa? He mũthuri warĩ ho? Maruge ho athire Wanu angena 70. Yes, na gĩthoma. Na akĩũria atĩrĩ nĩkĩ gĩatũma ũcoke thukuru akiuga ndĩrenda kũmenya gũthoma na kwandĩka. Noguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ he maũndũ mũndũ eriragĩria gwĩka na no ũmeke. Ũkona ta waringirwo nĩ ithaa aca. Angĩkorwo wĩna wendo wa gwĩka ũndũ mũna ndũkareke mĩaka kana kĩrathi kana ũrĩa andũ moigaga marigĩrĩrie kĩrĩa wendaga gũkinya. Ona ndũkanareke thũ yaku ĩkwĩre ndũngĩhota. Ndũkanamũhe matũ. Oya magũrũ thiĩ wĩke ũrĩa wĩriragĩria. Angĩkorwo mũthuri ũcio nĩ athomire. Maruge nĩ athomire na akĩmenya gũthoma na kwandĩka. Na akĩingĩra thĩinĩ wa Guinness Book of Records. Mwanafunzi ũrĩa warĩ mũkũrũ mũno kũingĩra gũcoka kĩrathi na andũ gũkũ mena mĩaka tũnini na mũndũ ndarenda gũthoma. Wewe na 22 ũrona ta thĩ Hapana, wewe ona thĩ ndĩrathira rũciũ tathoma wone gũikara mĩaka ĩngĩ 50. Imagine thaa ici wambe wĩigue atĩ Ngai nĩ ngũrire ũrathiĩ kwa Mwathani na ũkoina mĩaka ĩngĩ 120 gũkũ. Imagine. Na Ngai akũhe hinya ũguo ũrakambuca nginya mahĩndĩ wĩra magego bado mothe. Ũcoke nĩ waregire gũthoma. Kana ũkĩambia atĩrĩrĩ twambie nĩ cia maguta. Tondu nĩ ciarehe nĩ ici nĩ iregete nĩ ciarehe warĩ mwarĩ thĩinĩ wa karatathi ka mbere ka ngathĩti ya People Daily nĩ twambĩrĩrie nĩ cia edible oil ĩrĩa ĩratuĩka nĩ unfit for humans kuo rĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ maguta maya mena ngumo ta ndegwa ndũi matikinyanĩirie gĩkĩro gĩa gũkorwo makĩhũthĩrwo nĩ andũ ũrĩa tũkĩrugaga cabaci kana ũrĩa tũgĩkarangaga irio nĩ tondũ kũratuĩka kũringana na rũhonge rũrĩa rũthũrimaga ũigĩrĩrĩku wa indo iria tũhũthagĩra ruonania atĩ maguta maya marĩa matanya marĩ magũcokia thĩ ngarama ya mũtũrĩre kana cost of living kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩega namo no gũthondeka irio cia mahiũ nĩcio animal feeds okorwo ti ũguo mathũkangio mothe kana macokio na kũrĩa marakiumĩte ndeto ĩno nĩ karatathi ka namba 4 na nĩ tũgũtwara ngoithi ũrũ na by the way Wanyoike wa kũng'ũ ananjĩra atĩrĩrĩ njata yaku no ĩracangarara kũrĩa nditimũrano. Asante sana. Na mũthenya ũmwe ũrĩ njĩta nditimũrano tũrore cia economy maũndũ ma economy ta maya ũguo na wĩtĩkĩre haha he handũ tũratwarwo ithiũrũ rĩrĩ marauga atĩrĩrĩ maguta maya rĩ maratigĩtie 0.02 makinyĩre human consumption 0.02 kwĩkorwo gwĩ scandal no ũrore 0.02 tondũ rĩrĩ no hau kau kĩrĩa kanyamũ tugaga nĩ kanini mũno ona marorĩte na handũ hanini tondũ 99.5
na 99.97 riu ati hau niho morite na ngwire atiriri kiru githe gukinyarite na ni gikirite ari igana ni ta igana rimwe niki kirathie na mbere ino Kenya kwanza ri urore muno maundu maya meri uhoro wa maguta maya no uhoro wa maguta maya ma petro ino G2G tondu riri G2G ri no ngandore ikigwite haya no nga maguta magwite acha riria wiriga petro-ini ri macio ri mario haria tu na 14 ri ngai na dora iri o hanene tika kuma muthe na ithano wina thiku kenda cia kugura maguta goro no riu ndakwirie maguta matingigwa matangiehererio magoti na tukirwo Israel ri na Hamas ri ati ni turafekwo na Ukraine no ri ari ni marua riu naho haha turerwo atiriri maguta maya makurio ni andu ri magirire kuma Indonesia matiagirire kuma Malaysia ati maima Malaysia ri ni ma ng'ombe no maima Indonesia ri ni ma andu iyo ni scandal na no menye turega riri Senate ni merega guthie kamiti ya Senate guthie gucaria maguta maya mathito-ini maguta maya gutwikaga monire tu jerikani magana meri kana ifoyo tu magana maya na gukirwo ati mundu uria wiriga kunyitwo ne wathire na safi inyuĩ ĩtĩkĩrai atĩrĩrĩ na Senate makiuria meri maita meri tugoka tukaga thito cia maguta thito hĩndĩ ngũhega story na tutigakĩrwo nĩ kamehemehe tondũ wa kwaria story ta ĩyo kwĩ hĩndĩ Kabila rĩ president wa DRC ekũmenya thahabu yake rĩ ndaramĩona DRC nĩ ha Congo ha Congo agokĩra rũcinĩ agakora arĩ na thahabu no ndaramĩona atuĩria na GPS rĩ akamenya ĩ Kenya I think it was industrial area akamenya rĩu tondũ Kibaki nĩwe mũrata wakwa rĩ ni ngũthi gwĩ Kibaki ndĩmwĩre rĩu gathahabu gakwa rĩ karĩ o gũkũ we reke ndĩkoe tondũ ndĩramenya harĩa karĩ agĩkinya gũkũ gathahabu gake karĩ Oman ndagakorire na mundu uria wari na safiri ndaturaga athire uguo rorake riu twaciuna rukomo kimenyi nake ri akimenye tondu riu ri ha ndeto ino ha tatiga tukorwa nginya gatheci tondu ni ciaritie ndeto ino twambe uguo amiuna rukomo tumiunirie uguo tuthi haria kianda tondu miaria ngandiri yathira ni tondu turerwo abunge ni marenda ruto bunge ikorwo igitengeria miaria iria ukorwo ikiuma haria Bomas na turerwo riu focus now ikuria thiini wa bunge ya bururi nigetha makorwo makihitukia mawatho maria magukorwo makihotithia urutithia wa wira wa report irakorirwo ikiuma kuria kwa Nandiko kuratuka some recommendations no nginya ikorwo ikihituka kana through the house na umenya kwĩ maũndũ mangĩ megũbatara gũthiĩ referendum tondũ nĩ gũcenjia tũracenjia structure ya thirikari hingo ciothe ũgĩcenjia structure ya thirikari go back to Wanjiku na referendum hingo ciothe ũkĩongerera ta rĩu constituencies ingĩtuĩka nĩ ikuongererwo go back kwĩ Wanjiku noguo nĩguo katiba itũ ĩframe-ĩtwo cost of living rĩ ona nĩyo hũthũ na twena kama wa Texas ira ri ndiramwirire atiriri reke ngwanalyze ri uria twagĩrĩirwo nĩ kũgũithia cost of living tondu ikiri haha Nandiko haha Nandiko na ngũkwĩra tu maũndũ matatũ ũndũ wa mbere eherie VAT yothe ĩrĩa ĩ maguta-inĩ na ũkĩeheria maguta-inĩ weherie na fuel products weheria rĩ maguta nĩ magwa wona maguta magwa rĩ ona indo ici ingĩ transportaga ona maguta nĩ ciekate nĩ ciagwa ĩyo nĩyo cost of living ti mũtu acha ũrĩa Kenya kwanza metĩkĩtie haya number 2 rũgamia dollar handũ haĩkorwo ĩ 150 na kũu rĩ ona ĩngĩũka igana rĩa 10 rĩ nĩ wagũithia mathogora ma indo nyingĩ mũno tondũ ithuĩ twĩ consumer country nĩ tũgĩraga indo na nja mũno nginya raw materials nigetha tũke twĩke atĩa tũciendie gũkũ kana tũ consume ndwakĩgũithia mathogora hau ũndũ wa gatatũ na wa mũico wĩcirie mũno ũhoro wa power
uhoro wa thitima tondu thiini wa production cost component iria ikoragwo inene muno ni thitima wona waguithia thitima ri no uria weka andu aria maroreire Tanzania ri na aria maroreire Ethiopia ri ni megucoka tondu megucoka ni undu wa dollar macoke ni undu wa thitima na maguta namo ri ni magwa andu ni megwika atia ni megucoka to component icio ithatu ni cio nene muno thiini wa production ucoke wikare thi na Museveni agirirwo gutiritwo ta riri nona uria muthuri atanagenaga muno tondu mutumia wake ndekwenda muimeirio Museveni ahana uguo atiritwo uguo Museveni twagirirwo tumuhe gitio muno tondu indo iria twendagia gwake tiga niwe ni nyingi taruru niro riu no muhanga tumurore no ngikona mundu uraruma Museveni ne Kenya ndaramenya uria arauga arenda gututwara kuru arenda githe ndaraugire ndegucoka kugira maguta guku kurathuka na kugira maguta ri na yagiuga kaindo kangi na kaindo kangi muthuri ucio ndakahitirio muthuri ucio na miaka ni arorwo wega no ngiuria ana atumia aria kamukunji na nyama kimana kuria kungi nginya nguku riu ni cirima nako tucui na twaciarithia matumbi ningi tugacokia nako mundu ucio ndakanagenio like tumamenyithie kuria magirwo korwo makigiria akiuga ndirenda makuhiririe na hau riu njira ya guthie na kuria kwa Museveni ni tondu kwina username investment aria maragwitira Serenity Springs Lanet ni project kundu gukurite muno makindeka 20 kuma tauni ya Naikuru na hutitie frafra ya Ol Kalou na Naikuru guthie Ol Kalou na ni kilomita imwe kuma ni kilomita 3 kuma Nakuru International Airport. Serenity Springs Lanet ekundu guthaka gwa kirathi ni tanyitwo gukorwo ri control residential estate na ni kundu kwa gwa kamuci wa guikara thiini wa city ya Naikuru. Thie wigire na broti thiini wa Serenity Springs Lanet ukenerio thaka wa Lanet na kwiyonera Lake Nakuru kwina thitima na kwina mai na thogora gutumura broti ici ni milioni 1 na 1,499 na no uri na installment ukingirigana na 50 wambe unengere kwa ka mweri umwe ko ni ukurikia thi sawa oko ndu ukurikia installment ukanengerwo ya mwaka mugima mieri 12 na guthi guciona ni Jumatano na Jumamothi na gutire mari ma transport wiyandikithie na nigetha unengererio tigiti wa kana uigirwo giti na njira ni huthu muno makiria uthi hara thimu-ini yaku wandike ndumiriri nini kana SMS ya kiugo mugunda utume kuri 20321 kiugo mugunda utume kuri 20321 kana mahurire thimu kwitukira namba icio 0725 000 yes ogie na broti haria bwera wa Naikuru maundu maku mokio makihanda turathi na mbere na kumurika maria mekirwo tugatheti-ini citu ndona karatathi-ini kau ka mbere igoti ni rirakiariria rirariria thirikari karatathi ka namba 5 kararia uhoro wigie igoti ukorwo gikirugamia wendia kana privatization ya kambuni 11 ta uria thirikari irakiendekithitie turakirwo riu ati President William Ruto kana wa administration yake ni irakorirwo ikiguthwo igutha inene ni igoti inene thutha wa mucirithania Chacha Mwita gukorwo akirekereria ruling ya kurugamia wendia wa kambuni ici nginya mwaka twerekeire mweri wa 2 hindi ria cira uyu gakorwo githikiririo riu ri na haha ndakwirire ona tutekwa ndakuhura thirikari kana kiri go privatize ni kwega tondu woyaga kindu kiria gitarari efficient na ni asset ya thirikari ukendia handu ha magoti maya maingi no he hindi urora gukona atiriri KICC ndiraremetwo ni wira Kenya Pipeline ndiraremetwo ni wira ugakirora ukona ai tutigugithii uguo nginya tuge kari privatize na kari ingituga go privatize ri ona ni no korwo no ngikorwo ngikienda mugunda kuri uguo gwitu tondu hau haitu kari ni nene muno na kwi migunda etahuthagira kwi imwe citagitaru KQ no yeherio privatize to ria twekire Kengen riria twendeirio IPO ni kibakiri ni atwikire efficient na ikihota kuruta thitima
na riu actually Kengen yendagiria Kenya Power thitima ina raithi. Kenya Power niyo ikoragwo ina thina gatwenderio uri kwenda wa gutwenderio uri kwenda na wona kwagia na gathina kanini ka burari jigua kuria gwitu makiuga atiriri Kenya Power ni anura thitima citikaurirwo uria mundu anuraga nguo citikaurirwo wathuthu hanini. Kenya Power niyo yagirirwo ni gu privatize twagirirwo ni gu privatize iria citararuta wira efficiently. KICC kiri efficient. Riu wagweta KICC kuonekaga atiriri ta he mundu mirorete uguo akamemurika akoigerwo ndia ni akwa tumaundu tatu na ingimegora mwana wake angikiuga do you know my dad ndiye unawa na mwene KICC mwene KICC riu ri no mwaga kurorwo wega na Chacha Mwita arauga atiriri ona public participation no mwaga ikete iko wega na handu ha public participation ni njiriga gugutariria ringi kiria giatumire katiba ino twinayo erehe public participation ni tondu kwi hindi gukiragwo rucine ni mundu ageciria gugo toria andu atatu macenjirie gatiba makiuga Kenya gurikorwo na kiama giki kimwe na gikihitukio katiba-ini hakiongererwo haria section 2 ri hakiongererwo hakirwo kiama kiu ri nginya gikagwetwo hau Kenya Africa National Union ati gutikage ciama ingi andu atatu peke yake no mwe wao acokire gutuika msaliti immediately after akirwo ni msaliti nigetha erio na tondu ari kingmaker nigetha kingi aikare kingmaker kwage ungi uguthondekwo muthondeki wa muthamaki ni ahuragwo na keherio agatwarwo na kiria na ruthanju nigetha eherio nigetha ndakanathukie kingi tondu ni amui ndui guthia atia urata ni utumaga mundu amenye uri ungi muno kihumo ni Isaac ni kihumo uguo anyoika wako ngo ni kihumo urona riu hakinya handu ri ngomenya nginya kiria agitegwo nakio iri koguo ri riu ucio ngenda kumunyitokia ri muigire kahuthu muigire njahi kwa mbere urona kiu nikio gituma king maker eherio na hau niho andu aya atatu umwe wao ni ekirete ni eheririo riu public participation yuka ni tutikanagia na andu atatu maratua ni oge muno tandu ni tuga ithuĩ ti ithuoge muno ati Tuesday ni ithuĩ tukoragwo twi maundu maingi muno riu no muhaga tuheo cio ino no privilege riu ithuĩ tungiaga kumiona ni privilege ri tumione ni ithuoge muno ri ni twathukia show nanyita uyu niguo thina uria Chacha Mwita arauga public participation na iguru gukorwo gikwo na ni ndona nginya ni kuratuika no thi referendum ni tugukinya thini wa gatheti-ini ya The Standard ndona ni mekirite ndeto yo makiria na reke nguririkanie wina kanya ga kwihotana ciringi 300 ciringi 100 kana bonus ya 10,000 njira ni huthu muno makiria oya thimu yaku tengera haria ha M-Pesa paybill number ni 137171 arega kiugo kei tuma 99 niguo korwo wina kanya kega kwihotana itha 300 kana bonus ya 10,000 kuri andu igana na maukuru magitumirwo bonus iyo fata ni thina bre na kugeria munyaka waku ni thini waikire karere tukainikireria ndagika ta 15 ciukite ni gukorwo kihotanira akimanjika gya kubia ile ukorwo kinengererio ni mwari wa ngethe nonsense tugethie na mbere tutirakiumira kuria iretagwo COP COP 28 COP 28 kana kana namba 6 na namba 7 ni karatariria makiria maundu maria turakorio tukigwatira kuria Dubai kuria kurakiri na kigomano kinene muno makiria gya kwaririria maundu megie nginya ni maria maturigiceirie ni maria maturigiceirie ni climate ni climate na Africa na ehitagia tu undu umwe maundu maingi makorwo me right kuga ithuĩ tutithukitie environment kuma hau mbere inyuĩ nĩ inyuĩ mwokire gũkũ mũgĩkua mĩtitũ tarĩu ite icio cikaragĩrwo nĩ ya King Charles na arĩa angĩ kũrĩa ũguo Europe rĩ na kũrĩa kũngĩ rĩ citikiumĩte o gũkũ nĩ tondũ magĩũkire makĩoya mĩgũnda kahũa karĩa kega macani marĩa mega mĩtĩ ĩrĩa mĩega magĩtwarana kũrĩa. On that note we are right atĩ ithuĩ ti ithuĩ tũthũkĩtie nĩo mekĩte atĩa mathũkĩtie kĩndũ kĩrĩa tũhĩtagia twĩ ta Africa nĩ rĩrĩ gweterera atĩ rĩu rehei mbeca tunei nĩgetha
tuthondeke ithuika tutangiuma na solutions itu tariu Kenya tuhuthagira green energy thitima ino turona nayo ri yumite mai-ini ni thitima nini muno yumaga ndithuru-ini na beturu-ini nona kuguo ithuĩ no tuke na solutions tutige gweterera kureherwo mbeca actually twina wind power solar tondu riũa wega wa Africa nĩ rĩrĩ uko nĩ kũhiũhaga rĩmwe na gũtiaga riũa ti ta mabũrũri mangĩ tene kwa na wega wa solar nĩ atĩrĩrĩ ona ndĩbataraga atĩ riũa so direct acha no yoyaga ona ĩtarĩ na riũa direct na rĩu haha twararia ũhoro wa thitima nawe rĩ nĩ twagĩrĩirwo na ithuĩ twĩcirie atĩrĩrĩ matawa marĩa njĩkagĩra harĩa gate-inĩ na marĩa njĩkagĩra haha nja rĩ no njĩkĩre matawa ma solar magecharge ona no matũre makanaga marĩa street light iria irekĩrwo nĩ ya MCA kũrĩa gwitũ na kwanyu rĩ na iria irekĩrwo nĩ ma MP na governor iria Mũrika Muizi rĩ no ciĩkĩrwo ci cia solar hatirĩ bata wa kũburden Kenya Power tonayo Kenya Power rĩ nĩ thiĩte yakinya ĩ monopoly gatuĩka inefficient na mathogora magathiĩ igũrũ na njathũ nĩ maranana kuora thitima rĩ thikũ ici nĩ maraikara thikũ ithatũ matarĩ maroka gũthondeka na matimenyaga atĩrĩrĩ na ndĩmere ũguo tondũ nĩ njũĩ nĩ marathikĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa mita ĩrathiũrũrũka nĩguo mararĩhwo mũcara hĩndĩ ĩno mita ĩtarathiũrũrũka rĩ ndũrĩ nake ndũrĩ na mũcara magĩkũrĩkanĩria andũ aingĩ mathiũrũrũkie mita kĩhumo korwo wĩ gwaku rĩ ndũrĩ haha rĩ nonga mita ĩrathiũrũrũka ũgũgĩcoka uge ũnengerwo mũcara ũkũrutĩrwo kũ githĩ ti ũkĩreke mita ĩkĩte ithiũrũrũke na andũ a Kenya Power mũnyitage ũguo atĩ rĩrĩa andũ mena thitima mĩciĩ nĩguo mĩcara yanyu ĩroneka mateo tũkwata mahukuota atĩ ũmathaithage nginya ũmahakage tega please mũtigũka ũmũthĩ matabathari ngari nĩ maguta nĩ tikaba tũgĩkĩre kamarutaga kũ mbeca nĩ magĩrĩirwo kũgĩa na hadabu na ndeto nĩ mamirore gũtiagĩrĩirwo gũthiĩ thikũ ng'ima gũtarĩ na thitima by ona gũtiagĩrĩirwo gũthiĩ ndagĩka tondũ maũndũ maingĩ nĩ mahĩtanaga hĩndĩ ya thitima ciaga aya rĩu rĩ tũkĩrĩkire ngathĩti ĩno twambe tũthiĩ karatathi ka namba 14 tondũ kũrĩ andũ akũrĩa Juja nĩ marĩirwo nĩ hiti mũno hiti nĩ icokire ni kuretwo nĩ nyacafa na marafa kabati na wĩteithie kũrĩa mwena wa Juja Kiambu County rĩu kũratuĩka kwĩna hiti ciĩ haha na tondũ nĩ irakorirwo ikĩrĩa mũtumia na nĩ cirĩga kũrĩa kana ka ũrĩa warĩ MCA wa hau kabere wa kũrĩa mwena wa wĩteithie taki ndiũ kana akahena ũngĩ ũrĩa warĩ wa mbere ithuĩ nĩ MCA wa gatatũ rĩu tondũ wa gatatũ tondũ taki arĩ wa kerĩ rĩu rĩ mũtumia wĩ hau retwo Joyce wa Mbũi rĩ arakorirwo agĩtharĩkĩrwo nĩ hiti kũrĩa mwena wa Kavati agĩthiĩ mũgũnda wa kahũa mũthenya wa Jumamothi Dithemba 2 mathaa-inĩ ma thaa 11 rũcinĩ we arahũkĩtio oro wega na agĩkorwo agĩtharĩkĩrwo nĩ hiti ũndũ ũrĩa aikaria mwena ũcio nĩ marakarĩte mũno makĩria nĩ kuona hiti ici nĩ irĩire andũ mũno na by the way hiti to kũu irĩ ona kũrĩa gwitũ kwĩnacio ndiĩ kana nĩ mwena wa Kamango kana nĩ Kanyanjara kwĩna hiti na nĩ kũrĩ watho wa compensation wĩho tondũ hiti rĩ ndũĩ hiti ndĩroragwo nĩ kila mũndũ hiti ĩroragwo nĩ KWS tondũ ithuothe tũtingĩkĩmĩhota ĩroragwo nĩ KWS na nĩ kũrĩ watho wa compensation na nĩ tugaga thĩinĩ wa watho kĩndũ kĩngĩũra na kiuma gwaku ta rĩu ngui yaku ĩngĩthiĩ rũme mũndũ kana mbũri yaku ĩthiĩ tuthe mũndũ we nĩwe ũkoragwo wĩ responsible thĩinĩ wa ũhoro ũcio either nĩ ũmĩigĩire insurance na ngo ndũrĩ na insurance rĩ tũkwendia tai yaku nĩgetha tũrĩhe mũndũ ũguo KWS nĩo marafail thĩinĩ wa wĩra wao tondũ nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrora nyamũ irĩkũ nyamũ ici na magĩrĩirwo mahũrĩrwo alert merwo kwĩna hiti rĩ mateng'ere ĩtagwo emergency response mũkacioya mũgacicokia tondũ hiti ndĩ-designĩtwo ĩikare na andũ ona hanini akĩrĩ cio itũrehagĩra foreign exchange ĩno tũretha mathiĩ mũtĩ nĩ cithiĩ kũrĩa citwarwo harĩa hangĩ na tũtigũkiuga ineo wa Jakoya tũtikwenda Jakoya nĩho ti wega nĩaririe ũru rĩu rĩ ndaririe ũru ndaragia ũru na by the way tondũ Justina nĩokaga gũkũ rĩ tũgĩcemanagia rĩ ũrĩmũria tũmaũndũ tũu
no hiti ikorwo wi under KWS na KWS nio magirwo kumi manage aikorwo he handu ciroimira ri ni gwikiragwo fence nigetha itige gwika atia itige kuma. Number 2 ni kuri ati cioima cingidestroy ona njogu cingiuma inde cithukie angoro ni irio ni kuri kindu gitagwo compensation riu hau he mundu ugwite wira ndito ni agirwo kuro gikinyirwo na njira nene muno makiria tuthingathitira Daily Nation nigetha twinikirerie na turerwo kiria kiratumire Raila Odinga akorwo akihinge blocked plan to sell state farms na tugakirwo atiriri Raila weri aroiga ndeto ya kwendia kambuni imwe cia iria igwetetwo thiini wa mendekithia-ini mayari no tuthire kindu gwitwo referendum. Ndeto ĩrĩa kũratuĩkire nĩyoneka tarĩ hiũ mũno makiria na ĩratũma cira ũyũ ũkorwo kĩamba kũrũgamia wendio wa kambuni ici gũthiĩ na mbere nginya February nigetha stakeholders kana anyitĩte miothe kana hamwe na speaker attorney general makorwo manengereirio maratathi ma cira macio nigetha mathi magagĩtetera igoti-inĩ. No kindu kiria kironeka haha ni riri ona he weciria ni urarigwa atiriri kana hihi he mundu urenda KICC kana hihi he mundu urenda Kenya Pipeline na twathia ngari itondu iria twaugite privatize teneri taru KQ ona gutiri mundu wenda kumeigua na matiramiendia na nona ni itarathondeka mbeca na ni ya hathara na ni wecokaga o mwaka ikaheo bilioni 20 mwaka ungi ikaheo 21 riu ino ni tuwi atiriri ino reke Setaru nyumba ya KICC ya kwendia ya micemanio ri mujoke ngure ri njigwe na kamucemanio ndiugaga ujuru kamune. Okay, private sector ya ikaga tari wa privatize ri ni kugia na efficiency na mathogora ri no magwe kuringana na ati bureaucracy ria ni ehera no thirikari ni tuga ni ki bureaucracy kinene ati ugikauma haha uthi haria taru ugika procure kindu thiini wa thirikari ni ri ngano nyingi muno no private sector ni twiranaga nawe atiriri kihumo ndukiroke rucio wikiona nona undehere mandathi guku haraka riu maundu maya nimo marehage efficiency riria bureaucracy yakate yeherio no kuri o assets imwe cierago riu ino asset tiga gwika atia tiga kwamba kumiendia no ndakwirire kwendia tikuru nigetha tutige kurihio magoti muno na nigetha tutige kuongererwo maroni muno reke twendia assets imwe no ta uria mundu atinagia handu ndakwenyurira haria kienda nigetha nani thomithie ki ciana handu ha guthie bengi gukomba riu koguo ni kaundu kega karekwo no igikagwo o uguo kurerwo ni igoti ri igikagwo agikorwo he handu harari horio kiuria kibatie ni kiurio agikorwo he handu input ya Zack na kihumwere fatarinetie ni neano atiriri president ni araumagarire ringi ndanacoka President William Ruto ni akorwo gikinya muthenya kuria India muthenya wa ira ena icera ria thiku igiri turone icera riake ria 43 kuma hindi akorirwo akihitithio ta president ni arathi gucemania na prime minister wa kuria mwena wa India tina Narendra Modi kuria matanyitwo gukorwo makiaria maundu megie ngirigaca wonjoria ona horo wigie maundu ma health care particularly horo wigie maundu ni megie dawa araumire kuria Dubai auma kuria kwa Dubai ri arathie kuria India na by the way witikire na ni ngwiraga uguo India thiina wa medicine mebere muno India mateithagia nginya America horo wa medicine koguo angikorwo turacaria partnership ni undu wa medicine na kuhonia mirimu na dawa twi on the right track tondu Indians ni undu wa gukorwo magikoretwo mekuo ni uririkanaga ogia njata aria mathire kuo na Jesu mathomire njata yake meragwo maimite from the east uguo no makorwo maimite Asia na nyonaga tari muhindi ko ni uhindi akirio mathomaga njata muhindi agithomaga guoko agathoma njata agathoma ki na mathabu no uririkanaga mathabu maingi twatungagirwo ni uhindi Patero na Singh nio mathabu maria tuthomete kuma primary nginya university
maingi maumite mwena ucio uguo andu acio ni ugi agikoro partnerships icio turacicaria nigetha ciuke ituteithie ri ni tureka wega tutio twara andu aitu India mathorekerwo guku tugie na partnerships cia riri kana exchange programs ati kwĩ mandagĩtarĩ marĩũkaga kuma kũrĩa na ithuĩ kwĩ mandagĩtarĩ tũrĩtũmaga ta ũrĩa twarĩ na deal ya Cuba tondũ arĩa mena ũgĩ mũno wa mĩrimũ rĩ na no matũteithie mĩrimũ ĩrĩa tũgiaga gũkũ ta pressure rĩ no anyita nĩ tũgie na partnerships icio but makoragwo me mbere mũno thĩinĩ wa medicine na he ũndũ mekaga moire department ĩyo ya medicine makĩmĩtua tarĩ tourism nĩ mamĩtaga medical tourism atĩ we ũgĩthiĩ gũthondekerwo kũrĩa rĩ nĩ ũramarehera kĩ mbeca ti gũgũteithia maragũteithia nĩ kũmarĩha ũramarĩha makamĩta medical tourism no makĩrĩ mbere no njĩre thirikari atĩrĩrĩ handũ harĩa atarĩ o mũhaka president athiĩ rĩ tondũ tũkĩrĩ na maambassadors na ndaiguĩte maambassador merwo atĩrĩrĩ kwĩna scorecard o mũndũ ndeto no ituire nĩnjũĩ ndũngĩmĩtĩkia tondũ ona ndũrĩ ũramĩona ona no korwo mũtweroreri ndangĩmĩtĩkia no nĩ twerĩtwo atĩrĩrĩ every ambassador egũkorwo ena KPI ciake key performance indicators nĩ andũ aigana wateithia kuona wĩra nĩ andũ aigana warehe foreign direct investment nĩ andũ aigana twateithania nao ta rĩu ũguo medical tourism no rĩu ndikiũĩ kana scorecard ĩyo ĩkĩrĩ oho tũgũtuĩria nigetha president rĩ agakĩamba akĩhurũka gũkũ agakĩrora maũndũ maya tũramwĩra ma maguta na kĩ nĩguo nĩ gũkũrora ndeto ĩyo agakorwo gũkũ tondũ ona FDI ndĩgĩteithagia ĩika nĩgetha ndore ĩgwe rĩ ti FDI ĩika gũtũteithia nĩ tũgũbatara tũmaũndũ tũngĩ na mũno input nginya itu nĩ gũteithĩrĩria mũno nĩ gũteithĩrĩria kugo no aikare gũkũ aikare wabici arore maũndũ Although twakiugire agatũmaga tũmwerigiji although ndũĩ twaugire nĩ tanga kwoguo nakio hihi Kenya no tanga athiĩ no tanga rĩu rĩ ambunge rĩ hena bill iratwarirwo kuo ĩ ĩyo nĩ ya kũmadeny power ya kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩcara yao o ũndũ ũmwe na njoherera na kũratuĩka watho ũyũ ũngĩhĩtũka nĩ magũkorwo makĩhingĩrĩrio gũkorwo makĩarĩrĩria maũndũ ma mĩcara yao o ũndũ ũmwe na gũkorwo makĩnyita itemi inene maũndũ-inĩ ma NGCDF ndeto ĩno mareganĩte nayo tondũ ũtarĩ wona nĩũigua hiti ndĩrĩ yarĩithia hiti ndĩrĩ yarĩithia ndũngĩmenengera mbũri ciaku ĩgakũrĩithĩrie na ngarĩrĩ ndũĩ no ĩgĩkunyaga gũtirĩ hĩndĩ ũhoro wa mbeca cia MP ũngĩtuĩka ũracirwo no MP na nĩo mahĩtũkagia watho aya functions cia mbunge rĩ nĩ ithatũ iria ciĩ katiba-inĩ wa mbere nĩ oversight okay kũrora thirikari wa kerĩ nĩ representation kũrũgamĩrĩra andũ arĩa magũthurire nĩo twĩtaga Wanjikũ nĩo Zack na Kĩhumo na arĩa angĩ na wa gatatũ rĩ legislation kũhĩtũkia haya rĩu rĩ nĩ wakĩreherwo we nĩwe mũhĩtũkia wa watho no nĩ ũrerwo atĩrĩrĩ ndũgũcoka kũnyua kahũa rũcinĩ kana ndũkũigĩrwo gĩkombe ta gĩkĩ rũcinĩ na nĩwe wĩrĩ kĩratha tahĩtũkia ũguo rĩu werĩ ũngĩra wa tene atĩa ingĩmwĩra atĩrĩrĩ rũcio waga gũka nĩ ũkanjĩtĩkia arabu tondũ hiti ndĩreka atĩa angĩkorwo kwĩ watho ũkahĩtũkio wa kuga MP mũcara wake nĩ ũyũ na allowance na NGCDF tondũ ona moka magatwĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩraheanire kĩna tiga nĩ niĩ ndũngĩronire no nĩ tũĩ thĩinĩ wa act rĩ MP ona akoragwo patron kũrĩa angĩkuhĩrĩria mũno kamĩtĩ ya NGCDF no tondũ nĩ anenehire rĩ rĩu nĩwe ũkontrolaga kĩ mbeca ici na agoka agatwĩra ona nĩ niĩ ndĩrekĩrire maramu mana maramu matiarĩ party ya wĩra wa MP maramu makĩrĩ executive thirikari ĩrĩa executive nĩyo yagĩrĩirwo gwĩka maũndũ marĩkũ maũndũ maya rĩu no tugire atĩrĩrĩ ũrĩa Raila oigaga nĩ tũcoke kwĩ Wanjikũ we mwenyewe ahĩtũkie watho ũrĩkũ ũcio no wauga atĩ hiti nĩ wega kũinũkĩria ng'ondu ndũtirĩ ndũgamĩona
aya leure hithi wake igwa ni rakuria iraria mundu we ni njuru tongodu tongodu riu ni tuirikiririe tondu wa mahinda tondu Jackson ahota gugiciria ndungi na ti wega kumurakaria na Dithemba Jackson tutia no kumurakaria tondu ndakwirire ati ni atuheaga opportunity ya guka gucira maundu ti kuga turi ugi muno kuri andu ugi gutukira twitikire ugu na ne agatuhe opportunity na ni wageithio ni kawaya jenga kawaya haria rironi na gatau me hau na mageithia makiruta wira ni makanika na ni nguiguite wageithia surveyor surveyor ni atureheire registry kuria Gikuyu koguo ithuĩ to gũgĩcokia ngatho no wega no kuga ni wega na wĩra ũcio wake mwega arutĩte na wĩra ũcio wake mwega rĩ agĩthi na mbere kabisa thank you ngatho cia mwanya asante sana no wega muno makire tondu mahinde rĩu tĩtagĩrĩra mũthamaki ndirenda tukorwo tukiinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ nĩgetha tũthikayo karũrĩrĩ twĩtongoretio nĩ ngatha ya kũrĩa Kiambu mwĩhoko wa Kiambu no tũtanakinya hau nĩ gũkũrehera mbeca ciringi 300 no wĩhotanĩre igana kana bonathi cigano na cia 10,000 tegera thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number ni 137171 account name wandike kiugo K 29 ukorwo ukihotanira kimathika kiu kia 300 kana bonathi ya 10,000 tukirie tugiuka tuke na kairetu ga kuria Kiambu. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Unachopata kwa kufikia malengo yako sio muhimu kama vile unavyokuwa na kujijenga katika safari ya kutimiza malengo haya. Kupata malengo yako